thengio mono makiria ngakio kana urathie na mbere na kwirora gikuyu tv na tafarira wele ta mono makiria tafarira ya gikuyu gwathereroka ngwira o wakinya o rucine rucine yandekire haha ni tuiko na atongoria matiganite twakiarire maundu matiganite maria mathambe na kwiyumiria guku bururi-ini na rikira ringi tuiko tukihutia kaunti citiganite okuria mutongoria ucio angikorwo aumite muthenya wa muthi ni imwe kwa imwe nginagia thiini wa kaunti ya Kirinyaga tugicemania na mutongoria umwe kuma mwena uria nawega tukorwo tukimumenya na tukorwo tukimenya wira uria akoragwo akirutira muingi wa kaunti ya Kirinyaga mucimwa kwana thia kwega muno tureganite tene icio ni nyingi ni miaka miingi niguo tureganite kundu twatunganaga tukaraniria na riu ni twagicoka gugikorana thiini wa ceceni ya Gikuyu TV twagicokia ngatho nega tukumenye njitagwo mheshimiwa Gadson Wachira wa Mucina niguo kuma kuria itura ria Tevere kuria Kirinyaga niguo na Tevere ikuite matura ta Nderwa Kiarukungu Mubara Urubani Town na nio itagwo Wang'uru Kiamanyeki kuria kwa Mucere ku kwa Mucere ku kuria Mucere wendagirio niguo tugathii uguo nginya kundu gwitagwo Kiumbu niguo matura macio mothe merungu rwakwa ukihoka rucini rwa muthe ni wakirea ka Mucere Kamucere to ukiwe gatiaga niguo niguo iyo nio step food itu kuria Mwea gitumi kia gwite gwiciria ona thiini wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga hena kaundu ukoragwo urugamiriire hihi ni kaundu kari ni kaundu kari kugaka wa mbere niĩ thĩinĩ wa mbunge itũ ya Kirinyaga niguo nĩ mũcoki wa kerĩ ndĩ rita rĩa kerĩ thĩinĩ wa mbunge ya Kirinyaga na ngoretwo nĩ ũgamĩrĩire kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo Justice and Delegated Legislation nĩ ĩrũgamagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mawatho mothe ma kaunti kũrora kana nĩ marahetũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana nĩ marahinyĩrĩria wanjikũ kana mahana atĩa kamĩtĩ ĩyo yakwa nĩ ĩkoragwo na hinya ona wa gũkanja mawatho koguo macio nĩ mamwe ma marĩa ũkoragwo ũkĩrũgamĩra thĩinĩ wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kirinyaga nĩguo na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ nguona rĩngĩ ũkĩramĩka nĩ maũndũ matigarĩte na nĩ ngenaga tondũ nĩ nyonaga nĩ ũrakĩrutĩra mũingĩ wa Tevere Ward wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ma wa mbere ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mandũmire nĩguo ngamatetere na niĩ tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩkoragwo na gũtiga kũmatetera na nĩguo wĩra ũrĩa maheire mĩaka ũcio nĩguo magũthurire nĩguo kũmarutĩra na niĩ nĩkĩo ndĩrutaga diligently na gũkosoa thirikari kũrĩa ndona ĩkĩhĩtia. Wa, ũcio nĩguo wĩra waku. Ũcio nĩguo wĩra waku. Gũkosoa. Gũkosoa. Harĩa ahĩtia wa ikuru. Harĩa ahĩtia ngamera nĩ mwahĩtia na kũrĩa mareka wega ngauga nĩ meka wega. Nĩguo nĩguo. Noguo noguo njĩkaga. Koguo maũndũ mega nĩ merwo nĩ mekuo. Maũndũ mega mekuo. Tũkoiga nĩ mekuo na nĩ mega. Tondũ kĩu nĩkĩo wanjikua tũthurĩire. Na nĩkĩo wĩ haha. Na nĩkĩo ndĩ haha. Mheshimiwa, o toguo agĩkorwo ũkiuga nĩ ma. Utongoria ũrĩa ũkoretwo kuo ũkoretwo ũgĩtongorio nĩ Governor Anne Mobi wa igũrũ na hihi kũringana nawe ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo harĩ ũthii wa na mbere ũrĩa ũkoragwo ũgĩkũrĩa atongoria aya kuma kaunti ĩno hihi ũkĩarĩria ũngiuga atĩa nĩ ũkoretwo kũrĩ na ũthii wa na mbere kana wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ Governor wa kaunti ĩno nĩ wĩra ũhana atĩa wa mbere ũndũ ũrĩa ndĩngĩenda kuga nĩ atĩ nĩguo we are not yet tondu twi mwaka ũmwe na mĩeri ĩtandatũ nĩguo kuma twathurwo but mahinda maingĩ rĩrĩa ũkuona ngari ĩgĩkũra nĩ ũkũmenya speed ĩrĩa ngari ĩyo yakũra nĩ ĩgũkinya kana ĩtigũkinya na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kĩambĩrĩria kĩega na thirikari itũ ya Kirinyaga tũtikuga ĩtikoretwo ĩgĩka ũndũ no ĩkoretwo ĩgĩka no tũngĩthiĩ na mũthiĩre ũcio tũrathiĩ rĩu tũtingĩkorwo tũgĩthiĩ kũndũ tondũ Wanjikũ nĩ atwetereire na ciatigara thikũ nini mũno mĩaka ĩtano ĩtikoragwo mĩingĩ ũngĩnjũria niĩ ngoretwo kũ no ngwĩre mĩaka ĩtano nĩ ta kũgucia nĩ mĩnini mũno tondũ mwaka wa mbere ũkoragwo kũ understand thirikari mwa understand thirikari mwagĩrĩirwo mwaka wa kerĩ mũkorwo mũingĩrĩte rĩu kũrutĩra mũingĩ wĩra mũngĩcererwo haha mwaka wa kerĩ na wa gatatũ kũrutĩra thirikari wĩra mwaka wa kana ũkoragwo siasa gũtikoragwo ũndũ ũngĩ so currently ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ na kĩrĩa kĩratũma igwe kwĩna mararamiko maingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo thutha wa kuona rais thirikari mwaka ũcio ũmwe twakorwo na mĩeri ĩyo andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie kuona no twage gũkorwo tũgĩkinyanĩria kĩeranĩro kĩrĩa tweranĩire tũngĩkorwo tũkũruta wĩra na njĩra ya mũthemba ũcio ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩ consultation nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na andũ gũikara thĩ makaranĩria makamenya mararoria andũ ao nakũ thĩinĩ wa thirikari itũ gũkoretwo na that weakness atĩ it is everybody for himself God for us all
bunge iki na thirikari iki bunge huthikagwo riria irendeke hetukie maundu maria marendeka kuhetukia ndacokeria ngai ngatho tondu ithuothe riu nitukoretwo riu tukiaria na mugambo umwe ta bunge wakahinda gaka na tukona maundu matirathie na njirere yagiriire na kiria turorie ni ati gutire kindu kibata ta andu guikara thi tondu ngoru itu ni mu ithuothe andu akirinyaga na tongoria Kirinyaga gutigirira andu aitu a Kirinyaga ni makinya kuri atwamerire ni mateithika. That is all what we want all of us. Koguo mahinda rira tukuona maundu rimwe ni marega guthii uria kwagiriire no tukaigua twina kieha tondu we shall be judged. Tugatuirwo no uria tureka kahinda na wira uria turaruta na wira tiru thiini wa thirikari wira urutagwo mwaka wa keri na wa gatatu ndakwira mwaka wa kana ukoragwo siasa tondu riu hau niho maundu marakwonekaga so currently tutithiite uru no kungiaga gucenjia ti kwega maundu matikwagirira yes wa kena mujumbe kuma kuria mwena wa Kirinyaga oikene ta Gadson Muchina natukena kerucini rwa muthi thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka ungikorwo uri na kiuria ni wega ukorwo ukiaria na ithuĩ kugerera kibugo mwanja igiri imwe inyanya kenda kibugo ithatu imwe imwe mweshimiwa ni ndĩronire rĩngĩ mũkĩaria mwana ta ajumbe akaunti ya Kirinyaga na kĩrĩa mũrakorwo mũkĩaria nĩ ũhoro wĩgiĩ bursary na nĩ maciana nĩ ciakorwo cigĩcoka cukuru na ũkĩrĩ na family citakĩhotete na nĩma nĩ wega mũkorwo mũkĩmanengera bursary na mũrakiuga he ũndũ ũmwe mwakorwo mũkĩhetũkia ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ kana ciringi mirioni 70 iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrutwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga mũracoka mũrauga governor wa Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩ agwĩthĩtie kĩgĩna gĩkĩ gĩakinyĩria ciringi mirioni 20 hihi ũhoro ũyũ nĩkĩ kĩratũma mũkorwo mũkĩrarabĩka na gĩkĩro kĩhana ũguo wambere kĩnyambe njuge tũtikoretwo tũkĩrarabĩka no bursary iki nĩguo na ũngĩcoka na hau thutha akorwo nĩ wonire twambĩrĩirie kũrarabĩka makĩria nĩ ũndũ wa project citũ cia wodi wa gũkorwo ikĩheo priority inyuĩ mũhana ta ajumbe ũguo to bursary mũkoretwo mũkĩrarabĩka tondũ na hau kabere nĩ tũrarĩ na ũhoro ũcio wa kũnegena tondũ tũthiĩte rĩu kũnina mwaka wa keri na project cia wodi cia mwaka wa mbere itire irekeka 90% tijekeku kinya rĩu na tarĩu ta mwaka mũthiru budget nĩ twarũgire na mbeca thirikari ĩkĩrũgia mbeca ĩtahũthĩrĩte na ciarĩ nginya in the media tondũ nginya ona budget controller nĩ atangathire ndeto ĩyo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũgĩtũthĩnia mũno nĩ makĩria igũrũ rĩa maũndũ macio rĩu kũracoka kũroka rĩrĩa twetereire mbeca cia bursary tũhe andũ na nĩ tũheanĩte fomu andũ nĩ moĩ magĩraga fomu obici ya MCA na one thing ndĩngĩenda kwamba gũtaarĩria nĩ atĩ MCA ti woheanaga mbeca cia bursary mbeca cia bursary iheanagwo nĩ gavana na mbeca ciothe cia kaunti ikoragwo na gavana no watho witũ wa Kirinyaga ugaga atĩrĩrĩ tondũ MCA nĩwe wĩ kũrĩa macinani rĩ nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩfacilitate gwĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrutaga wĩra wa kũheana ithuĩ ta MCA ona gũtirĩ handũ tũikaraga thĩ kũgaya mbeca ona rĩrĩa gũkwĩrwo tũrahe girlfriend citũ that's a big lie that's a big lie tondũ committee na committee ĩno yapointĩtwo nĩ CEC ĩka appointwo nĩ CEC wa governor nĩ wapointĩte committee ĩno na ona committee ĩno ĩkĩ appointwo governor nĩwe waugire andũ arĩa kwenda thĩinĩ wa committee na nĩmo magaga mbeca na nomo maragaire ona bursary thiru koguo kũrũgama gũpapoti atĩ ithuĩ tũrahe girlfriends gũtirĩ handũ MCA aheanaga mbeca ithuĩ nĩ kũfacilitate andũ aitũ tũkamahe fomu na rĩmwe ona twĩrutagĩra ũkarutithia fomu icio wee tondũ andũ acio nĩ aku ũkarutithia fomu na mbeca ciaku ũkamahe magacoka maiyũria magacokia obici-inĩ yaku obici yaku rĩu nayo tondũ naniĩ gwakwa obici ndĩna staffs staff wakwa makoya fomu icio magacihanda over gwĩ kamĩtĩ ya bursary iria cokaga kũgaya bursary ĩrĩkũ bursary icio na nĩmo maheanaga bursary ithuĩ wĩra witũ ũkoragwo o kũfacilitate atĩ mwananchi nĩ akinyĩrwo nĩ service ĩno kũrĩa macinani na nĩguo kĩrĩa devolved government yugĩte atĩ we are the link ithuĩ nĩ ithuĩ the link between the electorate na the service delivery ĩrĩa ĩrekwo nĩ county government so gũtirĩ handũ tũkoretwo tunĩte watho na ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ budget process governor nĩ amĩũĩ wega atĩ gũtirĩ mbeca ingĩcenjerio kũndũ kũngĩ tiga bunge
ona mudu gwetwo president witu budget yake akienda ehetuke kana akienda ikwa adjustment no nginyagerere bunge nigetha bunge itikirie undu ucio oikike mbeca icio nyihio kana ciongere ciongererwo so what there is ithwe tukoretwo tukiigua na media akiugate basa ni arengete niguo undu tutoi ithwe na ithwe tutinagia mbeca okay tukasoka agisoka agituma marua igitumirwo adumegwetwo the fund managers yale ma manager that fund secretaries oda magitumirwo marueyo na machia mani makirwo marahe na milioni imwe okay. So our question was basari atini yoniki okay tukirwa te basari atini yotodo besa besa igoka in faces odoretwa bire kwirwa wabere ati besa igoka na faces Nigo. We questioned besa igoka na faces todo leo to January aikoro pesa si ambere milioni 20 goka January ri na niwe mwaka wa thirikari uthiraga June ri icio inge igoka ri na ciana riu ni ndiracoka cukuru na tamu njoku igicoka igiuka tamu njoku gutire pesa igakorwo ikiririso ni national government how to kiona ni gucengwo turenda gucengwo na ni pesa irenda gwikwa ko ngina muti akorwo mukirethero gitumi giakorwo agiko tutire twetu tukirethwo gitumi okay. Na thirikari ni andu ni kwaraniria maranagira okay. Na nikio igwa ndauga atiriri andu mate kwaraniria thini wa thirikari gutire kundu maratwa randu tondu gutire hende ungirani thirikari one man show ukirete ki apana you need to have the quality horo ciothe wala kuga governor wanyu na koretwa kimuhusisha gukorwo mukianiria thini wa county no ya Kirinyaga acha nacio niguo horo ria wiwama okay ithu tuigagirwa maundu magiku tuigagwa nikurekwo nikurekwo no ndu uri ukwendeka tuhetukie bunge warehwo nituhitukagia tondu tuina patana county itu ithie na mbere no consultation yate undu uri ugwikwo uni ugwikwo acha hot gutikoragwo okay yes riu mufagite maundu mahana tondu that kiria meyalo murakoreto mukiuga nimurogete te ona no mukoro mukihagura governor wanyu andu mari araka na megi 20 million 20 andu mari araka rugutiri utubata kuga tondu niguo kigwire uhoro wa mundu gwitwo John Mo MCA na ni uriguire nginya ruto akiuga niguo mathina mari makoraga MCA ekuria ground andu aya ngigutiri undu moyi niguo tondu nie ngiuma gwa nie ngoma gwa kwa niguo na ndire ndakoma nja ya gwa kwa na kiroko ngiukira ndirokerio ni andu na mathina ne manema ngiumaga rogo na barabara ngicera tauni ni kuria thiaga matura ine ne mathina tondu ni ndi hakuhi na andu ne ma so uhoro wa MCA gukorwo akiaga kurora na njirire yagirire a consulta go tondu ni we link ya thirikari na MCA na muingi ni undu koragwo wi muru muno na ni kwagirire gukorwo ati odosi ukirora na njirire yagirire kwoguo mundu angira hakara gutiri gwa tangiuga niguo niguo process ya impeachment hawo ni marakara mwa ina mo maige muno maige muno process ya impeachment ni it's a process na tutigenda tuthi that route todo twathi that route ni andu itumara megusafa na kweli wale ya ndego igire ikurwa niki kiumia ni nyeki na wajiku niwe kuumia kile tungiuria ni atiriri gaba na wito ni atikire ati gwe arms igire cia thirikari gwe the county assembly na gwe the executive niguo ni atikire consultation na nigetha tuhote gutwarithia Kirinyaga na mbere okay ni matoro darora thine wa television ndaonire mheshimiwa mochina garson kuma kore mwana atembere ari tie kiriguo hihi no adogotha mheshimiwa ni kuigua kihoto gikienda gwikwa atiriri utianirio tari uri uhoro wa mani atiriri budget ya Kirinyaga ya mwaka wa 2017-2018 niyo yatinirio na milioni magana mana okay ni undu wa former government itiahotire kungania ki that is the truth of the matter okay no mwaka ucio wa thirikari ni wega twire muingi uhoro wa matiriri mwaka ucio wa thirikari twatinirio milioni magana mana twatinirio milioni magana mana na tugita na ithuothe governor agetwita etu MCA torani atiriri what are we going to do okay. Tugicoka budget ni ithuothe tukiona kuria mbeca ikuma basare tutiahutirie mwaka muthiru turaheanire 70 million mwaka ucio gwatinirio milioni magana mana mwaka uyu turaririria riu tutiraririria miaka ewe ngi turaririria mwaka wa thirikari wa 2018-2019 mbeca iria iratinirio thiini wa budget ciothe cia county last year
rĩrĩa nginya president arũgamire akiuga ũndũ bũrũri ũtirĩ mbia no nginya nginya kaunti itinio ndũĩ itinio mbeca kaunti itũ yatinirio mirioni igana rĩa 50 na tutiũĩ nĩkĩ kĩragĩtũma gavana one basari nĩ yagĩrĩirwo gũtinia ithenya rĩoke tũikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ ona ithuĩ acembure nĩ tũĩimaga rĩmwe na tũkoiga atĩrĩrĩ no twage gwĩka maũndũ maya rita rĩrĩ mbeca cia mbeithie mwena ũrĩkũ mbeca cia mbeithie mwena ũyũ cordial relationship na negotiation ĩyo gũtirĩ nĩ akauga na akoigana as a command ati gutire besa raheana araheana milioni 20 wa ati besa ni siatini kwina vuri ya dini nge muno twagirwo kurora ni wa budget na ndo maikara gathe makarora makorani atirini project ino twekira besa ici ri ni gutwika consumed na mwako yo mweaza reke project ino tumeka in phases like now we project ni egoretwo ngehurana nayo muno makiria tondu that is ku ni kuoha besa cia muingi ikagukorwo ikiruta wira ure wagirire tariu ni twaheire thibitari itagwo ya Kirugwea referral hospital arenda gwaka thibitari nene muno we don't dispute that okay. Which is very okay thibitari ni twakirwo referral lakini tutigehe ni ati thibitari ono yako na mwaka umwe utire kuoneka ona national government yetire akathibitari te ona mwaka umwe it is worth 400 million of which kulingana na time frame ya besa cia thirikari itinge consume ka milioni magana mana na mwaka uyu na hindi ya dathi ndagwaka kindu gigwitwo headquarter na milioni magana mana it was 385 million lilio kire twaikara thi twa consultant tukira na tiriri tukimwira governor muradi yoti moru kwa kahedi kuwata. We really need it. But you cannot do it within 1 year. Okay. Todu wana bukuri ya pesa ili kagirio kuma national government. Ili kagirio on monthly basis. Neguwa. Kuguo utile hede milioni magana mana igere kagirio olimo siya muradi yoyo. Siya muradi yomwe. Toka kiuri ya tere. Toke muira besa isi li. Eke nyombe no tuwake in faces. Neguwa. Na wira wama ni ati nyombe wira kikile na miakena. Wow. Ona governor wigoro wage kinya alako lile yari. Neguwa. Na miakena. Kuhu wa kikono ni tunenda kwa karifaro ta kenyatari. Thibitari ni tuti miyake ini faces. Yape mwakoyo wa beheo milioni gana limwe. Milioni magana madha tuli. Sia beidhii tutaidhia maodomagi. Thibitari kulea thibitari itali siya reka. Sia kilu ikitika nilio. Ikoro ikirekio. Todu wana kila kena bata muno ni kutuwala services close to the people. Sure. Tutuwale devolution ni kinyire kumwana iti. Akono ni thibitari tayakwa yaki ubuli. Maodomare modhereda ni korona mo. Nigetha murwaru akatiga guthitha bari na nio kirugu yago ko okiubo angikoro ni undu munene riwa karifawo kundu ta kirugu yaka na kibibi so ni ngirora maundu na perspective yakwa ngesi rio gu ni gutwagirio gukoro tugiciria no ti kwikagira besa muradini umwe kureko ngigukaga besa so 150 no kwina kundu kuingi muno engirutu thini wa budget maundu mara unnecessary marutu na turanie ni ha inywe bunge mugwikate ithu tukauga na ithu we shall sacrifice this ni to go sacrifice mweno pesa sie kiate no do giruga mauge ati kata pesa ni ina ni yeah wa wa devolution na nikio ginyo na katiba yugete horo wa public participation you involve the stakeholders that is true yes ah tukera mweshimwa kuma kure thini wa account yake nyagawe kaneta garden bochina kuma kure mwana wa tebele wone no yetoke na kero shini romo the no yetwa gina bela kohutia maundu matiganite mege account ya Kenya gatoka bahuthie break gwa kaida kanini tukiabe tukigothe gikombe kia mai tugicokereria nitugothie na bela tafalia no yagikwi gwa thana ukakugwa ndukai gothie kuraya.